nĩ kĩgeranio kĩa bũrũri ũrorete kũ makĩria wa Mũgĩkũyũ ũrorete kĩthurano kĩa Mbeere North? Niĩ I'm not interested in ũngĩtuĩka president in this country. Tondũ no magatuĩka. I'm not interested. Interest yakwa nĩ rĩrĩ gwitũ na county. No tũcagũre MCA mwega. No tũcagũre mũjumbe mwega. Senator mwega. Women rep mwega na governor. Twambĩrĩrie hau. Tuthiĩte na kĩ? Tuthiĩte na igũrũ. No ndarũgĩrĩra kũrĩa kũnene rĩ. Gũkũ rĩ. Ndemwo nĩ gũcokanĩrĩria rĩ. Twakorwo na ũtongoria ũtarĩ kĩ? Ũtongoria mwega. Can we elect somebody? Ti horo wa ruhuho, ti horo wa kiama, nĩ tũcagũre mũndũ mũkamenya mũndũ aciarĩirwo gũkũ ta ũgore mũthuri to ũyũ rĩ. Kũrĩa aciarĩirwo kwa gĩti Mũrang'a. Akoretwo hana atĩa? Atwarithagia andũ atĩa? Nĩ mũici. Aca. Nĩ mũici. Rĩu andũ magakĩrora makona ũtungatĩri wa mũthuri ũyũ rĩ. No tũtware kĩ? Na mbere. No tũtware na mbere. That is how I'm appealing to the people. Na njĩra ya tha na wisdom. No mũtikoke kũbangithio raini na mbeca. Tondũ ndegwa na kũrauga ngambere anga na kũrĩ. Gũtirĩ na change ya mbeca. Tondũ nĩ ngiri kũndũ guothe gũtirĩ na change. Kwa nduga mĩkawa nĩ mũhingũre. Mĩkawa kũu mbeca na kĩ nĩ ngiri. No njega andũ mamuramure rĩu iragĩũka tondũ matiakerie nacio mũtumia ngona ngiri ciake 3-5 rĩ gĩdacokia kioski yake ĩngĩatekana tiguo mũndũ wa matatũ nĩ gũkua na haha rĩ gĩdacokia mũndũ wa petro gĩthendia petro yake nĩ wega no ũkorwo kwĩna tha no ũgĩkinya harĩa irebe-inĩ rĩ ũgũkorwo wĩna ndagĩka ciaku ikoragwo I think 3 minutes to 5 minutes ya we gũikia kĩ ino to nĩ mwe nĩ ndagĩka ĩmwe. Nĩ ndagĩka ĩmwe ino nĩ mwe tigĩrĩ. We can say even 2 minutes. Ũgũthiĩ ũikĩtie kura yaku ũkamĩikia atĩa. Kĩrĩa tũtekwenda nĩ ũhoro wa andũ gũthurana rũciũ makauga atĩrĩ nũ ũrathurire ũũ kana gĩthurirwo nũ. Gĩtũinyu mũraikirie kura. Ona nĩ ũrauga mekuna nĩ ũru rĩ. Ndũtige kwanĩra ũru wao ta andũ wa rĩrĩ. Ũngĩrora gĩcicio guo rĩ no kwĩona ũraikirie kĩ? Waikirie kura. Koguo rĩ tũthi na thayũ. Na nyũmba na rika itiumanagwo. No ningĩ njũkĩ ya neneha nĩ ĩtuĩkaga. Ĩgathiĩ gaka gĩikaro kĩ? Gĩikaro kĩngĩ. Thengio mũno wa Kamau nawe. Ona correct mheshimiwa andũ mwĩra atĩrĩrĩ. No nja gwĩtĩkania nake atĩ hatirĩ na bata wa gũtuĩka interested na mũndũ ũgatuĩka president thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tondũ cingĩthua ndongoria citikinyagĩra nyeki. Na niĩ hakwa ndĩreciria nĩkĩo citarakinyĩra nyeki tondũ nĩ ciathuire ndongoria. Na gũtirĩ thimo ya Mũgĩkũyũ ũragĩra thĩ. Na nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ũtongoria ũtarĩ mwega. Tondũ ndongoria nĩ yathuire. No kĩrĩa ingĩenda gwĩtĩkania nake nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ tũrabatara gwĩka a lot of civic education to our people. Tumere ithuĩ kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ mũtongoria mwega wa kũrĩa igũrũ na kĩama kĩrĩa kĩrendekana thĩinĩ wa gwitũ Mount Kenya region kana thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa tũkũreherwo nĩ opposition unity hau no mbaka tũkorwo twĩ interested no nginya very much interested tũkorwo na kĩama kĩrĩa gĩgũka ti kĩama kĩrĩa gĩgũka opposition unity president ĩra magatũnengera no mwaka tũkorwo very interested nake tumenye nũ na nĩ kanyoni mũthemba ũũ twauma hau rĩ twathiĩ kũrĩa macinani rĩ nĩ tũtiga kũrora kĩhuruto na nĩ tũtiga kũrora kĩndũ gĩtagwo sympathy tondũ gwitũ especially Mount Kenya region nĩ tũkoretwo na mũtino mũnene mũno nĩ ũndũ wa gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kũmũiguĩra tha kana gũthura mũndũ nĩ gũkorwo nĩ kwagĩa na kĩhuruto gĩa kĩama. Koguo hau no njĩtĩkanie na mheshimiwa atĩ ũhoro wa kĩama na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo sympathy kũiguĩra mũndũ tha citiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtuĩka nĩcio fundamental principles cia gũthura mũtongoria thĩinĩ wa kũrĩa tũgakorwo tũgĩthuranĩra. Kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ mũndũ ũcio arorwo toguo mũthuri wa gweta ũhoro wa integrity yake. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna focus, nĩ mũndũ ũramenya nĩ atĩa areka, nĩ mũndũ ũramenya kana no hote gũthiĩ articulate issues bunge tondũ mũndũ athuragwo nĩgetha athiĩ agatetere andũ ake bunge no ti thurwo njoke njoge kamero ndina kũrĩa macinani kũrĩa Karurumo Kĩrure njĩtagie rights ciakwa atĩ nĩ tũrahinyĩrĩrio na hĩndĩ ndĩ kũrĩa thĩinĩ kũrĩa kwagĩrĩire nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũdemand the rights of our people tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũramenya andũ aku nĩ marĩhaga kĩndũ gĩtagwo tax rĩ you don't ask for privileges
wagirwo ni ko demand rights cia andu aku koguo no muhaka mukongoro mukemenya ni mundu wa muthemba uriku munathura mundu ucio ne arahota ku articulate issues cia ciagirire no gukorwo cikirumirirwo cia guteithia andu ake. Okay. Na impact ya githurano giki kina undu mwecimu uga gitire githurano giki kina a lot of impact tondu to me ni githurano kwanja kia mbere nikio gigo shape mwerekeo wa ithurano cia 2027 kana mauti Kenya ni tuthomete kana mauti Kenya turenda gucokia kara haria twarumeirwo tondu ungehe hitikeri umenye hau no agithirira na gweteta hau kabere ngauga gutire thimo ya muyo yuragira thi na hitinde heagwo keri kwaga guthura mwanake ucio wa kuria mbere ugitwa Karish tuthure na mundu na kiama kia UDA ni kuhe hitikeri. Okay. Washimua. Well, nikajuge atiriri muthuri uyu ni agetukania agetukania haba uga atiriri kiama gia kirima we should not say kiama gia kirima gutire kiama kia region imwe kiama ni gia Kenya yothe ongo ni gia gikuyu kiu ageria kuga gia kirima ri gikorwo gi spread kundu guothe nigetha kihote guteithia andu aitu utonga wa gikuyu nduri central utonga wa gikuyu wi Kenya yothe tandu wathi handu ngeria kanya mukega handu ngikoma wega no igua ndakwira horo wa mbugo no gikuyu but you see ugwa rauga rimwe ni athinga karegana na gutandu wa riri ungiririkana wega ri ugwa rahurira mwana kocio ndebe ri no gwo gacagwa hurire Kawanjiku ndebe gitukwa muhurire yahanaga giki do or die tandu ndaga kuhotana na Uhuru Muigai wa Kenyatta gitiguo akihurana na kio akarwa na kio akuaga ndaumaga kuma karwa na thigari magika atia agitonya Kawanjiku ni twa succeedire ko tutiga horo wa individual ni tuge atiriri ona acio mekuhura uguo Kawanjiku guria gacegwa hurire Kawanjiku magikinya haria mbere ri acoka riu ningi no urahura Kawanjiku ni mwanake munini na no amutonyirie acoka uga ni kagege ati andu a ODM ni andu athomu ni andu mena degree wende uge ko tuthi andu mena degree tuthi andu athomu na ithu ona Mount Kenya ni kuri na atongoria ingi athomu ngurani ni matiaragia kuria bunge hindi umenye atiri gutire mundu woire jukumu kuma tene na ikotuko twi mbere uhoro wa githomo ta mugikuyu uhoro wa githomo ni etike no icio imweri he kiugo he maundu mamwe arauga angetikania namo mundu rahoya kura ri tigai kuhoya na ruhuho rwa kiama uga atiriri ni ndirahoya kura otogwa uga niguo gau ne gwitikania nake ndirahoya kura to mujumbe o wiku ndira guthi kuria bunge maundu ma arutwo areka ri ma sha maki thika poti karania na ki garania namo na joke ndimuthondekere ABCD kuringana na katiba na watho wako wakuo ngorahoya giti kia bunge. Do you know the standing orders of the parliament? Do you know how you can raise the motion? Uhoe kura na ruga iriku neyo no rukahoe na ruhuo rwaki rwa kiama because wathi kuria ri otara tau macagurire amwe gitutia macagurire central yari the leading kuria ruto kura ni horo wama no aria mathire kuori some of them cannot respond. I agree with you with that. Matigota gutetera katiba ya iho ino tige guthina ruho ni ndi wa kiama giki nikio ndenda thurwo apana ni tuthie kahora tukimenyaga atiriri ni ndi MCA ndenda gucagurwo niki tandu horo wa MCA hoti witu ni ko oversight governor ni kurora maundu maya magirire maya na matireko uhoe kura ciaku ukiguithia Wanjiku watonyo uri gwikate ugwika na tungicagura andu acio ri regardless the party ugwa ri tucagure andu kibinafsi na tucagure andu makinyanire to twathi no ro wa irumi na ruhuho ri na cia mareka ngwire kiama no makaikoro ciekua tondu wana matatu ithikire nyingi no maka ukungina kama ya utwara kuroreka ate no ningiri urore Wanjiku arore mundu uyu ni wa muthemba uriku ona tane gutia kerago mugiko ugwa uga thimo cia gikuyu ri ni kwera gwatiri ithu utikanaga na mwire goriko tutikanaga mwire ko ana tiguo ona ibukine ya Ngai ungidige o tukithindukire ho ithu tutikanaga nieko no abije kuhujia kuma ki Jerusalem gitipa kuma Ngai to binyitirio hau mwecimwa turugeitha tugicokereria tuthie na mbere wa Kamau reke mwetu mugatha reke mwetu ndegakireci okay ngoda mwecimwa aturiri ndi haundi tukanitie
uria ndauga ni atiriri ithuĩ ta andũ a Mount Kenya rĩ in whichever party tũgwĩtĩkĩra gũthiĩ either nĩ kĩama kĩrĩa gĩkũrehwo nĩ opposition unity tondũ of course no marĩtũrehera nyamũ gĩtagwo coalition party na coalition party ĩkoragwo ĩrĩ national koguo that's not a regional party mangĩtũrehera kĩndũ gĩtagwo a coalition party ĩrĩa ĩkũdrive the agenda ya opposition unity gũtikũmakania nĩ kĩama kĩrĩkũ wathurwo nakĩo wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo coalition. Thank you. Tugucokereria tuthie na mbere tunyitanire na mundu gitwo Alex Kinyua wa Kamau kuma kuria mwena wa Murang'a niwe mutongoria wa kiama kia PLP county-ini yo na mundu gitwo mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ari mubunge kuria Bahati tutanaikiria nguririkania uhoro wa gucenjia thimu yaku etuike kindu kiguni kuri we etha app ya Stahili app we download thimu-ini yaku wikire special code ya Kameme TV na kuma hau inde yothe uringiraga matuka-ini kugura indo ciaku ni urikoragwo kiheo iheo na iheo ici ni hamwe na internet bundles wina internet yuhana mundu wina besha wathie supermarket ulirutaga wari haria akaci ukaruta thimu yaku ugascan ugacokerio imwe cia besha iria wahuthira ukerwo wongerere kindu kimwe tondu hari besha cia cokio download app na Stahili app utuike wa kuzawandika pap na Stahili app ndugathie kuraya turugeitha tugicokereria turikire no hindi twambiriria kuhara hariririo guo ndereti ni ukite. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Mwirori mwende ngauri nga kunyita ugeni riu twaingira itena ria muthia twina ndagika iracuniria 50 tuko tukimurika maundu matiganite mothi wa nambere wa bururi guku gwa Kameme TV. Tafadhali ni arahukarikira turi na Alex Kinyua wa Kamau no utongoria wa PLP county ya Murang'a undu umwe na Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri mubunge wa tene wa kuria Bahati county ya Naikuru na no agithiete nambere ni muteti wa ihinda iraya na tugicokereria Mheshimiwa ugwetete kiugo thayo makiria maita matano kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na ndutikarĩte. No warora ũrĩa ũteti ũrathiĩ turore kũrĩa kwĩna ũrugarĩ mũno nĩ Maraba na kũrĩa mbere no warora mĩena yerĩ gũtirĩ mũndũ ũrahana ta ekwenda kũhoria mwena wake. Tũgwĩka atĩ no kwĩyumĩria au rĩ nĩ mahĩtia no ningĩ tu understand atĩrĩrĩ ite ici igĩrĩ kana ithatũ inya irahũranĩrwo rĩ makĩria njuge gĩkĩ gĩa kĩrĩa rĩ kĩa mbere rĩ we suspect that. Tondu wamenya riu haha ri haha ni former deputy president na haha ni current deputy president ni matunyanire itene cia thigũkire ikiuma kuri yoka kuri yo definitely matikome ndugo makihura siasa no maka maguchie na miena yothe ko proof no wena migi o toria Gachagua hingo ya UDA akomeire kawaji kupio kia bupio nigetha onekania ati uhuru ndai na ki ndai na grassroots ginya agecinda mathondekete iyo ni macinda uhuru no muthi uyu ri ndauga atiriri can we go with the leadership of for peace not abusing people and that's why I'm supporting the Uhuru former president araririe aratwe na nduka wone ni athite miaka 10 na miaka 10 athite years experience na ni athire wega muno ona ndageria gwika impeachment ona mame na mundu uyu matwaranirie ugu ta ona menyaga thawe kuri ugikate ucoke urikane ati no okire ngata na ikuru agicokaniria thuri agitono maka muikare na kabila riko kabila no kabila ici ciothe nigetha kugia na ki and from that time gutikwage na bara election ya ciothe twaneka na kerutu akiheana ogwe mwena uriku mwena what I'm saying no to na different na andu aitu akirima magikon mekwaria ruga igitu affect na ikyo ndauga atiriri tandwa Rift Valley na ikyo ndauga atiriri Gachagua na kiama giake na umoja ucio marauga manyitanite na ki I respect it no andu atukwamukira Rift Valley dia bridge siasa acha ni microphone ndireka testing bado uria tukunyitanira ni kiama ongori mwena wa Uhuru uria uguka gutucokeria thayo uria twari na kuga ati ikarai na nduki ikarai na andu othe to makago ya kanaya ikarai na ki ikarai na andu othe hacio niho tuguthikiriria heke ndugitataga muno ya Mheshimiwa anyite wega muno makiria Gikuyu UDA ri tu minister anana PS twari na 17 na mugwanja kaje inspector general ne witu is it true treasury rari yitu mundu wanyu wa Murang'a treasury urarutirwo wa Murang'a Professor Juguna Ndung'u Central Bank ne yitu munene wa jeshi ne witu Attorney General ne witu Chief Justice ne witu na Gachagua arali deputy president. I want to tell you na waandike tuwacemania naye twidugo enda tubeti ginya milioni imwe niguigira tubeti atiriri gutiri hingo gikuguri gikona share nene kurio kuri no tukoretwo twi nayo neno ri ni aharaganirio na ta tutiende tone kabila yingi ciothe ri ria monire kamwenye ka kuharagania ri hau niyo maikarire but you see leadership ya turacaria ri koyo twari onayo tuna deputy wikuruka ginya thiri kono tohotire gucokaniriria wega ri to strengthen wega ri nige tuteithĩtie mũno makiria today civil servant my brother they in a big problem to marathire tenwo just like that ukenda kuhurokero uyu no Gachagua uyu no wake makina magatuka threatened ni andu mena kuguthi so it's not going well na ndego horo wa miario miuru ya kurumana ri ni miena yeri president ona akatige gucokaniria uru arie maundu maria magirire na arute wira wake atige maundu maingi tonduga ni akonania performance yake ri ndathie atari na irumia thi na njira ria yagirire njega mwena ungi naguo ri ithioro uguo itigara ngwaji yako gati Ruto ugete ati mbere yake gacinda agoka na helicopter agithugumagira andu those languages we don't use languages oke na ikuru uge ati makimo mathiko ma JM oke uge ati riri Kasongore Ruto ri ni nyoka tukuraga nyoka na matumbi ma
na gacoka agoka mathirukite mokite ki macokete o central matutigera ki ndio ni akihura MP ucio wa Kenya ucio wa Girigiri Matha ona ndoi Matha ndamuvutire Matha ndavutire kumweheria na ni amuhura acoke oke riu ningi ahure governor witu wa Naikuru mahota gukorwo mari uru no reka andu akumeke atia mecagurire ndirenda utwiri hana unjire na unjire oro riu ono wanjire oro riu ni urona mwiko witu tumete Rift Valley tugathi kuruma na Central have you ever seen no tawo tumahete gitio na tukauga andu acio ri ni itu reka mahure siasa ciao wega na moke matutunyitane na guku utongoria ura witu wiku wi guku weri we ni we papa wanyu watuika muthuri ni aria muno thimu cia Gikuyu na ndi njega muno makiria weri ndi uwe ugikugite ate thogu agikoka ukagwa kuruci-ini kanona hwaini aringaringe murango gate urege kuhingura ndangitonya tono ko ni ngora mwetha ndetoi hau no guthie gwika ate no guthie is the same ona ni mamenya kuga tuna tongoria thini wa Rift Valley na thini wa Nakuru County we are 72% Gikuyu ni moke na njira ya gwika atiriri ringaringa murango andu itu mwikui kwana atia ni atia tunginyitania na inyuĩ na tukorwo tuna thayu guku riu uguo turumirire na nikio ndirauga kiama kia Gachagua na kiama kia Uhuru Jubilee kiria giguka kina thayu gitekurumana gwitu Rift Valley ri regardless the parties we are going to support each other on the coalition nigetha tuhunjie thayu ni wakwa ni thayu na kuhingira ku tonjereirwo Banita ndina miaka gakundi ndahura riu bonus na no ya ngai yake ya bonus ni igana yaku ni kurika rarika riu ti kurika ni miriku aca ni bonus kuma miaka 70 ni bonus miaka ya ngai ni 125 thoma Biblia iyo ni miaka ya ngai ngodaga nyambe njitekanie na mheshimiwa atiriri at there is a lot of persecution our civil servants especially a moment they know Mount Kenya na jigo naenda natuka mundu gitagwo victim wa political perception todo kuikorwo nduete kimero ukaniriro we civil servant ukaniriro gathio kuga ngani ndira support opposition kana ndira support atiri no ndwagirwo ni kugirio wicirie tondu we mundu no ngecira in a healthy discussion hard na friends cia kuguga ungikosa wa thirikari ona civil servant ri na tikemero wanirira ri ndwagirwo ni gukorwo ukigirio tondu we have kindu gitagwo independence of mind nyende kwira muthuri atiriri position icio ratwira cia CSS ithie Mount Kenya citiratuteithia na cititeithitio na hanini tondu ni positions citari na kindu gitagwo executive power tondu ungirora urore CSS ira tuhetwo thini wa Mount Kenya wagirwo ni kwamba kuriganirwo ni ucio wa iguru urore no PS ona PS no waya jaku todo no ukorwo uhetwo gite kinene kia PS but you have got something we call in English curtailed freedom ndu ngihota kwikira todo independence yaku ya thinking kana ya execute that power nduhetwo ni rarimitwo koguo ithwe ona kabatwaga kuheo kindu gitagwo CS tuheo PS todo PS no ukorwo na executive power ngenda kuga atiriri kindu kiria kia bata muno hari mundu witagwo mundu munini wa Jikori ni trickle down effect we kuheo giti kiu kwa heo kia CS ri kwina kindu gitagwo executive power ri ni kuhota kwandikithia nginya andu anyu no utari ndungihota urikoraga ite ni kora advertise opposition ta 50 no ukerwo kuhe ithatu tondu icio ingi niraheanirwo even without your knowledge koguo bona mheshimiwa ni wega ukiheo ite icio but to me I think they are personal to themselves. Okay. Nitirira iyo hau tucokererie niguo mheshimiwa ni gututariria bata wa iturwa icio na twambe tuguthuke matuka-ini ma mwiroreri ndenda kwamba gukuririkania uhoro wigie Unclaimed Financial Assets Authority
rũrũ nĩ rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũrũmbũyanagia na mbeca o ũndũ ũmwe na assets. Ici nĩ indo ingĩringithanio na mbeca, kana nĩ shares kana nĩ mbeca cia bengi, no hihi itikoretwo igĩtungatwo kana ikirorwo kana ona ituĩkaine kũrĩa irĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3, na nĩcio irogotagwo kuma mabengi-inĩ, policy cia insurance, mũndũ wanyu nĩ arĩhirwo insurance na mũtiũĩ, mbeca ici ciothe cirogotagwo igatwarwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa Unclaimed Financial Assets Authority UFAA. Na rĩu ndĩrakũmenyithia atĩ angĩkorwo hihi we ndũĩ indo ciaku kana indo cianyu kũrĩa ciathire, rĩu rũhonge rũrũ rwa UFAA nĩ rũrakũmenyithia atĩ kuma tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 Novemba, cera kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na nĩ ũgakorwo kĩnyita itemi thĩinĩ wa mũbango wa Claim Your Lost and Found Assets Clinic. Nĩ ũkahota gũcokerio unclaimed shares ciaku, shares cia kambuni, dormant bank accounts, insurance policies na maũndũ mangĩ maingĩ hatarĩ na marĩhi mothe. Na kuwa kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri angĩkorwo nĩ indo ciaku we ũgakorwo ũgĩthiĩ kũrũmĩrĩra, no angĩkorwo nĩ indo cia mũndũ wanyu na hihi nĩ akuire, ũkuwe death certificate yake, grant, ona kana angĩkorwo nĩ indo cia kambuni ũkuwe organization registration certificate, na ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, mbeca ciaku nĩwe cietereire. No na kũrĩ ũguo nĩ atĩ Unclaimed Financial Assets Authority ũnyitanĩri-inĩ na Kameme FM nĩ magakorwo na road show ya gũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcokia indo ciaku iria ciũrĩte ona kana cia arĩa wendete. Na mũgithi ũhana ta ũũ: ũmũthĩ tarĩki 19 mweri wa 11, mũgithi ũrambĩrĩria kũrĩa Kĩrigiti, Kiambu Town, Nduberi, Ting'ang'a, Ikino, Gĩthũngũri, kwa Maiko, Oaklads, Gatũndũ, Mang'u, Ngoigwa ũrĩkĩre Thika Town. Mũthenya wa rũciũ nĩ Thursday, mũgithi ũyũ wambĩrĩrie Kĩrigiti wĩingĩre Thĩndĩgua, Rwaka, Ndenderũ, Wangigĩ, Zambezi, Kĩno, Ũthĩrũ, Rwakabete ũrĩkĩre kũrĩa Banana. Mũthenya wa Friday na mũgithi ũgakorwo kĩreherwo ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme TV, Kameme FM na tabarĩra ya Canjamũka, one Baby Top Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba. Mũgithi ũkambĩrĩria kũrĩa Kĩrigiti, Tatu City, OJ, Ruiru Bypass, Kawasukari, Gĩthũrai 45, Mwĩhoko, Ruiru Town, Kibo, Juja, Wĩteithie, Thika Town, Makongeni ũrĩkĩre kũrĩa Landless. Nĩ ũkahota kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcokeria unclaimed shares, dormant bank accounts, insurance policies na maũndũ maingĩ hatarĩ na marĩhi mothe. Ngũririkania ũrabatara gũkuua kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri angĩkorwo nĩ indo ciaku ũrarũmĩrĩra, kana death certificate angĩkorwo nĩ indo cia mũndũ wanyu, kana grant, ona kana ũkuue certificate angĩkorwo nĩ indo cia kambuni ũrarũmĩrĩra. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, mbeca ciaku nĩwe cietereire. Unclaimed Financial Assets Authority, receive, safeguard, reunite. Nĩ indo ciaku, indo cianyu. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ hii wĩciragia baba wanyu nĩ ahurũkire, mamu wanyu nĩ ahurũkire, no igua nĩ arĩ shares, na ũhoro ũcio mũtimenyaga ũrĩa benefit ciake kana shares ciake irathiĩ, ihinda nĩ rĩrĩ rĩa kwĩgwatĩra shares icio. Tũcokererie thĩinĩ wa ndereti itũ, tũrĩ na Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri ũndũ ũmwe na Alex Kamau wa Kamau kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, na nĩ akorwo aria ũhoro wa iturwa icio kũgwetete iturwa 8 cia maminista na 17 cia PSs. Na kwĩragwo igua wona ateti nĩ inyuĩ mũhũthagĩra ciugo ici, atĩ ũngĩigua kĩng'ang'i kĩaumĩra rũĩ gĩkwĩre nguo nĩ ndwaru ndũgagĩkararie. Nĩtuonete Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ umĩrĩte kuma thirikari-inĩ, tukona Mheshimiwa JB Mũturi nĩ umĩrĩte ona akandĩka ibuku, na makonania atĩ ona thengia gũkorwo ma minister marĩho matikoragwo na uge thĩinĩ wa thirikari. Kĩũria gĩakwa Mheshimiwa nĩ harĩ na bata wa iturwa ici gũkorwo atĩ cirĩ na andũ maretwo marĩtwa marahana ta niĩ, kana nĩ motungata marĩa tũkũheo? Reka ngwĩre atĩrĩrĩ, wa mbere unclaimed kĩrĩa support ũrĩa thirikari ireka, tondũ unclaimed properties na mbeca na kĩrĩ, it is billions of money. Yes. Na nĩ mahingũrĩte, that's good of the government, mahingũrĩte njĩra andũ meyandĩkithie, ona akorwo ndũĩ mũno rĩ, no nĩ hihi nĩ rĩtwa rĩa thoguo na ID rĩ yake rĩ, you can be able to go na megũthondeka online. When you Google, nĩ ũkũhota kuona kĩndũ arĩ nakĩo, tondũ rĩu rĩ niĩ hũthĩrĩte mũno na ũhoro wa mĩgũnda, na kũrĩ atumia a ndigwa mena thĩna ũtarĩ wona, matunyĩtwo indo ciao, ikaiywo nginya nĩ ciana ciao, makahenio. He kĩndũ gĩtaga rĩrĩ igogo, igogo rĩikaraga igũrũ korwo harĩa
alia hena kindu gikuite Caucus. kindu gikuite ta ndingiuragira no arora gikuite gathiha kuri igogo ciekuo cia nyumba citu na kundu kuria kungi guothe irora kuria gwakuo ni muthuri magathikwo makahe ciana njohi makahingica mutumia mathi kumuteithia makamutunya indo ciake so that thing iyo thirikari ihingurite ri ni kindu kiega muno makeria njoke ndegana na muthuri ukuga atiriri ati ona mena mahetwo ituru icio matie na hinya let me tell you hinya ni kwibanga gucokanira hamwe magaumire na gacagua me hamwe mauge ni twauma negre na effect nene muno makeria ni twauma tandu tutire kwa wega no matige kwariririo ni andu na mage na kwiyaririria hamwe kwa gacagua ne macokaniririo the na MCA na ma PS yothe amacokaniririe turathie kuta nyumba yitu matiacirire na matiaciraga uria gacagua kaga no kumahura o to reka today arahura andu a nyumba yitu andu ha gutetera andu a nyumba yitu ri arahura nginya andu aria ateteria kamaigithia ki let me tell you nie na nigoda kugira haha na muthuri wa menye nie ndiri thirikari-ini nie ndiri muheani position ni thirikari nie gutire ciringi nyonaga ya thirikari gutire position icio kiheanwo ati borithi na kiheagwo no miaka yako haria nginyite ri no mwaka menye tini ni horo wa nyumba no gwa rauga ndimukaraje ndimwire atiriri minister wa home akoretwo agithikeria the advice nya tugathikiri kwa mune tugacira have we made change yes IDP ni matukire settled ni horo cio gutongoria na kuneganira na kwaria media ni na ki wa home hau taitu nake agekate agathondeka nake akaruta ni marahirwo haya IDP azako IDP hali aranet pipeline na guthi kuria githima na kwa ndatho ni marathondekeirwo ni kuma marekate miaka yake pake gurija migunda nginya umuthi uyu mati matuka settled umuthi uyu ni turapushiriri migunda yake pake atigiri agura ari ni migunda igana rimwe ria 97 migunda ta 70 ndiakoretwo settled twandu no mabuku-ini kahenanio settled ni turapushi na minister wa home na nginya irakinya handu gwikirwo kamite na RC na mathi makarora migunda iriku tandu irario ni andu na njira yake na njira yokora today tukiuga ati minister ati ndai no hoti agika atiri wa home twaikarie thi nake na thirikari twatindika munene turauga migunda na SFT settlement andu anginyo umuthi kuma independent mathi mahota kuriha thiri tandu ikiragwo penalty in top of penalty munena reheririe gidare riu mundu we settlement ni woe taito yaku kuria ogo we Mombatha na kuni ko twathiritwo muno ogo we Naikuru ogo we Kiambu hari hangi go githana thirikari-ini githana uta wira wa home na kaya andu acio taito riu ri ithuĩ twenda guteithia andu aitu mateithike kana no bara twinayo you see we have to push ourselves na igode uga atiriri kapa no gode minister niri ndutwo ekwali horo wama kana tiguo ta horo wa ngiri gacari twina minister wakuma Kirima yuthi nake mundu very brilliant ingo ya siasa cia thibitari na kehuraga wega muno makeria he need to be ready to be sacked on saying the truth andu akiri makahua na macani na ki kana gacaicio igwe kwatia no gutweka we kiguya gituragia thina ki mucie we must come out and talk it ndiraria niki because I have nowhere I can be taken ndakiwa ngija Ruto na katika irumi ngije ugo oguo ni ariko mangi ugo oguo mwena uyu ngi gutire mwena utige irumi na mwena utige irumi no tuteithia andu aitu tungitiga settlement ciothe andu aitu nimagi ataituri utheri wa araji no urahuranira nenie nyakenyu araji no urahuranira nenie twina home ucio turahuranira muno makeria na tukera munene andu aya ataitu ciao ri ogo ni atumia utheri wa araji miaka 70 maturarurie ta ciana cia kere 40 years mugundo ucio macenjania ikangiri nyanya ri gutingituika andu angi a ku invade mali wa andu o maimwo ki taito utheri wa rari magurire tene mugundo wa muthungu na mena taito no matindikagwo necio meku ngabia mahakanite ku makamatindika uhuru macirari akimagura ikangiri cigana matigana migunda eno atiganire nayo oyo ikirari maramutindika aramagura ikangiri cigana ithathatu matige matikana migunda ya Gikuyu we have to fight and when we are united together it will be better no tutihotia kwe unite twi hamwe ndauga uguo ni mugathikagiriria mutiui acio murari horo wao ni ngoretwo ndi nao thiini na ngamenya uria gukoragwo kwa
You see, when we are united, all of us, yes, we have more power. When we are scattered, ona Kenyatta ndaugire umoja wetu ndio nguvu yetu. Nitunyitane matwethe andu ari butivare na ithui matwethe ona inyuĩ we care about you indo citu ciguko. Ta migoda eko etagwa arwathia etagwa akiri gwitu na ikuru ni igana. Ya nyiri ria ekagwo tetu na iri ingi ya Embu migoda ria ikuo ni mingi muno makiria. Mwariganirwo muhure siasa cia kurumana na murari moria twi nake na tondu angihota kurwa na inyuĩ egutigwo nau. Mutumia muthuri angihura mutumia mutumia atika akirurumia ciana kana tiguo ni orama katiguo twari uria kuri ni tucire na kihoto na uti na problem no uro wa kurumana na ndauga mwena uyu na mwena matigairu mituthie na njira njega na tutige gukua na ruhuho ogoro andu angire ure Gachagua atindeka very popular now in Central because of two things. Simba the vote tene heririo guti mundu era kumenya eheririo atia na nikiyekire na ti president we wiki nginya bunge agwake mamweheria atia no wirugano ru rwa Ndindi Nyoro nake uria matwaranire na thirikari ya matwaranire agitega mitego nake agitegerwo mite ile agitegerwo no yake gikatia ikimunyita turore urumwe rwitu na mucunge migunda itu yothe na itu gukinya andu tuge mundu gukari butivare kwambiria kurehe horo wa irumi ni okehoe kura na itukumwe na guti mucemano agire kuhingiririo na nonire ona guko Embu guko mariri nonire county commissioner akisamone ndo amaikagia message ati Gachagua ndagathiĩ kũ imwana inyi iranyitwo. That's how we want. Let him go there and do his politics na je agega na tawo ni ndumo igire haha ri jamba icio ri guti aru tukuhiriirie ithu na muthurio icio ni jamba igire irang'eng'anira na nyeki ni kumira tweka ati gitumurana oya na gite kia deputy president na kio no ile gite kio uyu riu bare yo ni nene muno makiria na tuhoe thayu horo amane tule mweshimiwa na inonya ha ujigwe ati tutige bank na isolated cases tashura heana cia mweshimiwa Alice Wahome na nekete gogo wiro cio numurute no nyende kuhe homework uthio tuirie kana he migunda ithiete in his and her watch uthio tuirie ndi tutikoni me discuss ya no uthio utuirie kana kwe migunda ithiete and her watch ngenda kuga atiriri tutigiaga isolated cases cia mundu wa CS kuruta wira kana urutite wira but most of them matikora wana executive power tondu krom ni makora wana executive power nyumba itu nitugire na kindu gitagwo trickle effect ya that power tutimionete and ndirakwira ni am a victim of political perception koguo ungejira ati ni makoragwo na executive power. They don't have power. They don't have executive power. Kile makoragwo ni freedom, but that freedom is curtailed. Koguo uria arenda gwika atua gwika akerwo ihi niĩ ngwendaga twĩkio na ndone niĩ ndĩkĩrĩ mũnene ũguo nĩguo gũgwĩkwo ndũngĩmũkararia. Wa kerĩ guoya mũingĩ ũtwaragio kĩa mũciĩ na thengio nĩ ũndũ ũguo auga tondũ nĩguo kũrĩ guoya mũingĩ ũtwaragia kĩa mũciĩ korwo andũ acio nĩ metĩkĩrire kũnyitana ũguo arauga rĩ na manyitana nginya na the former vice president rĩ nĩ mangĩagĩire na power. The only thing I accuse the former vice president nĩ atĩ ndahotire kũnyitithania andũ aya makorwo maki-address issues cia Kĩrĩma me hamwe tondu na issues cia Kĩrĩma arambĩrĩria aracokire kũci-address thutha wa impeachment. But there is one thing I like about him. Muthuri ucio nĩ arĩ ũcamba na nĩ ũrũme na bũrũri ũyũ nĩ kwenda njamba. Yes. Na rĩu nĩ ũkuona ta ũnyitanĩri ũcio wagire hĩndĩ ĩyo arĩ wabici-rĩ ũnyitanĩri ũcio wa Kĩrĩma nĩ ũkuoneka ihinda rĩrĩ atarĩ wabici? Ndiĩ kana nĩ ũkuoneka ihinda rĩrĩ no kiroto gĩakwa nĩ atĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa njerũ ĩgũka after 2027. Yes. Unyitanĩri wa Kĩrĩma nĩ kĩndũ is a basic need. Yo unyitanĩri wa Kĩrĩma nigetha to address issues iria ikoretwo ciki affect andũ a Kĩrĩma tondu andũ a Kĩrĩma kĩndũ gĩtagwo keki ya bũrũri mationaga kĩrĩa magĩrĩire na nĩ kũririka Bwana Njoroge nĩ kwarĩ na issue ya BBI twaharaganirie ũguo ta maiya therũ